Kwa ihinda rĩa miaka niwe waikarĩire gĩturwa kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũteti kaunti-inĩ ya Nyeri ta gavana wa mbere wa kaunti ĩyo, na akĩamba thirikari ya kaunti kuma thĩ na akĩrugũria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Gavana wa rĩu Mutahi Kahiga akaririkana wĩra ũrĩa arutire kũhotithia thirikari ya kaunti ya Nyeri kwĩrũgamia. Wale gavana wa mbere na niageririe kwamba thirikari kana kwamba niwe wambire kĩondo. Na arĩa marĩ thirikari-inĩ yake ta maminista Erastus Karanja na Robert Thuo makauga arĩ mũruti wĩra na kĩo na mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo, waki wa thoko na kũrũĩra kĩhoto kĩa arĩmi a kahũa. Nĩ ambĩrĩirie program ya Nyeri County Elimu Fund Bursary. Na bursary ĩno ĩririkanagwo na maũndũ ma bata mũno, tondũ bursary ĩno yaheagwo andũ arĩa ahinyĩrĩria mũno na ciana iria njũgĩ. Ndio niguo kwarĩ na maũndũ maingĩ ma kahũa, na njugi atĩ tondũ ndaimĩte raini cia kahũa nĩ twahotire gũthondeka watho wa kahũa. Nao arĩmi a kahũa makauga nĩ monete kĩroto gĩa Gachagua gĩkoniĩ kahũa gĩgĩkinyanĩra, kuona ta gĩthĩi kĩa ndaro-inĩ nĩ mahotete kwĩyenderia kahũa ĩmwe kwa ĩmwe, gũkũ endia a thoko makĩraha gwakĩrwo thoko ya kĩrĩu. Rĩu gĩte kahũa gothe nĩ tũrendagia direct, no nĩ akĩhũranirwo nake nĩ andũ arĩa matendaga twĩke ũguo. No mũthĩ ũyũ twĩndaga nĩ tũramũririkana tondũ nĩwe watuonirie ũtheri ũcio. Ithuĩ tũngĩririkana Gachagua no ũndũ wa bata mũno, tondũ nĩwe mũndũ wa mbere wa gũthiĩ kwarĩria agetĩkĩra gũtwakĩra thoko ĩno ũguo mũrona ĩhana. Na mũno Gachagua akaririkanwo ta muteti woma na warĩ na mĩrũgamo mĩrũmu, ũndũ watũmire kũgĩe na ngucanio gatagatĩ gake na MCA, ũndũ watũmire magerie kũmũhagũra ta gavana. Executive na assembly na tukigayuka na maithi mwana wa gavana na mathia mwana wa gavana ma supportaga development thĩinĩ wa Nyeri. Ani muteti uteti urona Nyeri kinya andu ayo urona maratuha tuhoro wa gĩtĩ kĩa gavana. Gachagua kwa ari muoyo ni magiri na thĩna mũingĩ mũno. No andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua makamũririkana ta mũndũ wendete mũciĩ na mũtana, mũhoreri na mũnyitithania. Nĩ aciragia mũno ũhoro wa andũ ao na nginya ciana iria ciamumĩte thutha nĩwe wacithomithirie, na koguo ithuĩ ta family nĩ tũmũmicaga mũno tondũ nĩ atũcokanagĩrĩria na agatuĩkĩra maũndũ maingĩ. Agathiĩ na mbere kuga arĩ njamba nene ya ũteti, kuona ona atanahuruka President Kenyatta nĩ amwamũrĩte gũtongoria kambeni ciake gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na nĩ ayũkĩtie gĩturwa kĩa gavana ona tarĩ kĩama-inĩ gĩa TNA kĩrĩa kĩarĩ na ngumo mũno gĩtarũ gĩa gatagatĩ hĩndĩ ĩyo. Arĩ njamba ya ũteti tondũ arĩ na mũrũgamo, nĩ athikagĩrĩria, no arĩkia gũtua itua akarũgama narĩo, na arĩ no ũteti wa igũrũ mũno, na Nyeri nĩ waikaine mũno rĩrĩa arĩ gavana. Na tondũ mũrimũ ndũrĩ njamba, Gachagua nĩ akuire arĩ wathani-inĩ kumana na mũrimũ wa cancer, na rũciũ kwĩna igongona rĩa kĩririkano kĩharo-inĩ kĩa reri Karatina na njĩra ya andũ kũrigitwo hatarĩ marĩhi. Na ona igongona rĩa kĩririkano kĩa gavana Nderitu wa Gachagua kĩrĩ rũciũ, kũrĩ aikari aingĩ a gũkũ Nyeri, ũtongoria wake, wĩra wake na ũteti wake ndũkariganĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.